Mazingira rĩ. Ciũmbũ Mazingira. Ciũmbũ nĩ kũndũ. Ciũmbũ ĩ ciũmbũ. Ĩrĩ o barabara-inĩ ĩno ya rĩrĩ ya Keno Marũa. Ah, nĩ ndona ciũmbũ harĩa Makũyũ na hau thĩinĩ. Murang'a Teachers na hau thĩinĩ. Yes. Gataũni keho keragwo ndio mwisho wa nini? Wa raha. Wa raha. Gataũni kau kaigana ũũ. No raha ĩrĩa ĩkimagwo kũ. Mĩago na ikeno. Mĩago, raha na anasa. Wekĩra anasa nĩ hana nginya ũitangi. Raha na anasa sa jijini. Na ulimwengu huu. Sa pande sa dunia. Huwa sina shirikiwa humo. Rĩu ciombo Mazingira rĩ, nĩ athuri meyũmbĩte a kũu ciũmbũ. Ndwĩ rĩu mũndũ ethaga kamũnyonyo ga kũhagĩra. Especially ta rĩu tũrorete siasa-inĩ. Nĩ wega andũ nĩ macokanagĩrĩra makeĩta o kaũ. Mageka o kaũndũ kayo kamũguna. Ta rĩu thaa ici tũraria rĩ, kũrĩ andũ matarĩ maina muomboko, nĩ macokanĩrĩire andũ maũinaga. Na no gũtumithia nguo. Ĩni na gũthondeka na kũhihinya mũkebe ũkaũtua kĩgamba. Na no gwĩkĩra kagoto. Bata nawe nĩ ũroe ningĩ ndũgathondeke kĩndũ gĩgũkũgũtha thũng'wa wambe ũfreeze. No kũringithia ndira thĩ. Ohete kĩgamba. Ĩni na no kũgũthũka. Nĩgetha mona ndĩndĩ ũkaigua he ndĩndĩ nyono witũ ũguo. Ĩ thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtarathondeka kagui ga kũhĩta. No nginya. Ĩni mũkeĩta o kaũ. Mũkeĩta o kaũndũ. Oh, yes. Na inyuĩ mũkahĩta ngima. Yes. Rĩu ciombo Mazingira rĩ, Fison Karia rĩ, etagwo Thomas Gakure. Thomas Gakure. Yes. Nĩ eria athuri acio atĩrĩrĩ, tũngĩanjia ũhoro wa gũcokia mĩtĩ ĩno indigenous rĩ, nĩũĩ nĩ kũrĩ mĩtĩ indigenous ĩrĩa ya kĩmere ya kĩmerera na exotic. Mĩtĩ ĩno indigenous mũno na thirikari kwĩ mĩtĩ ĩkorwo ĩ protected. Tondũ ũngĩthiĩ ũrie Michael Kĩmonyo wa kũrĩa KFS rĩ, nĩ agũkwĩra he mĩtĩ ĩkoragwo ĩkĩte atĩa? Ĩ protected. Yes. Marauga ori wĩra wao nĩ gũcokeria mĩtĩ ĩrĩa ya kĩmerera na mũno maranjia rĩu na mĩiri. Yes. Nĩ mũtĩ wa mũiri. Yes. The medicinal trees. Yes. Na itũra nĩ rĩkaragwo rĩkona athuri acio rĩ. It's like they are wasting time. Well, it's not a very lucrative effort. Well, it's not. Especially andũ arĩa mendete mbia cia naihenya. Yes. Nĩ magĩitithĩtie tuta kũna ya mĩtĩ ĩno ya kĩmerera mũno ĩno yumaga ndawa. Rĩu mathiaga ũguo magathondeka ka drive, magetha some small village influencers a kũu ciũmbu, mone kana nĩ mekũmahe kĩ. Mileage. Feasibility. Yes. No handũ harakinyire marahana ta maringwo njeki mũno ĩ. Kũragĩa mũcemanio ũgũka we ng'ũ kũu ciombo. Yes. Maragĩthiĩ hau mega kurubu. Rĩu kurubu icio he mũtongoria mũngĩona ĩ, muge please, please mu negotiate na MC. You know I'm an MC, I know that. Please, please tũhe andũ Ona ti ndagĩka nyingĩ. Igĩrĩ tu o tuonwo. O mũnene atũigue. Tuigue tu. Yes. MC nao tondũ nĩ makĩoire na gakure rĩ, arakĩmwĩra nĩ sawa ngũmũhe ndagĩka ĩno. Ndagĩka ĩmwe. Yes. Ndĩrakwĩra maheo rĩ, ti na ihenya. Twĩtagwo ciũmbũ Macingira, tũrĩ ahandi a mĩtĩ kũna. Yes. Tũkoragwo vision-inĩ ya Wangari wa Maathai, Green Belt Movement ya gũkũ ciũmbũ. Rĩu nĩ tũroria support ya itũũra na ageni aya aitũ mũmenye ũrĩa mũngĩtũnyitĩrĩra harĩ ũhoro ũcio, tondũ nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrathimĩkaga rĩ, nĩ ũrĩa ũhandaga mũtĩ ona e mũkũrũ, ona nĩ agakorwo ateng'ũrwo kĩgunyĩ gĩtagĩte. Ũkaguna njiarwa. Njiarwa ciaikara hau ciĩruru-inĩ cia mĩtĩ ĩno rĩ, mekinya na mĩiri ĩrĩa tũhandĩte rĩ. Aririkanaga kũrĩa athuri metagwo ciũmbũkĩ. Mazingira. Mazingira. MC thuri acio mahũrĩirwo rwendo arũgũkena. Na ngwĩciria atĩ mheshimiwa auga atĩa? Rĩu MC mwe nĩ aĩraga. Bauga macangĩrwo kanyamũ. Bauga maikio kanyamũ. Maikio kanyamũ. Maheo kanyamũ. Maheane namba. Nĩ mũkũmabanga. Aya, no kũraneanwo ũũ. Gakure nĩ very fast. The vision carrier. Ayo nĩ 07 arauga area 7. Nĩ ciro wani wani wanu. Nĩ neno njeru. Nĩ ici cia kĩrĩu. Mbeca reke cikio nene. Nene andũ a itũũra matingĩ maikĩria. Nĩ oki. Ya oki rĩu nĩ maigua athuri acio they are very visionary. Yes. Na nĩ maramenyerera mazingira. Yes. Rĩu oki nĩo rĩu mararĩ target ya that drive. Yes. Mbeca iragĩikio. Rĩu gucia rũgano mbere. Thomas Gakure ndaronekana. Ndaronwo ciũmbũ. Kũratuĩka kũrĩa Sobea rĩ. Sobea ya Naikuru. Yes. Na nĩwona ciũmbũ nĩ kũrĩ. Ehe ehe. White Cup ndarainĩkĩrĩria. Oh, arathaka ona mĩhwaiti. Ndarainĩkĩrĩria nĩ aratigĩria njaũ. Arauga ndanyuaga mairĩtĩ. Hapana. No, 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 no. Arauga cengarĩ. Arauga yarika-rĩ. Haha ĩrikĩire rĩ. Hau nĩ agũtigĩria kĩ? Nĩ agũtigĩria njaũ. Tondũ rumor has it kũringana na rĩu ngurubu ya macingira rĩ, preliminary report cirauga nĩ acangĩirwo 219,000. 219,000. Yes. Agendi acio nĩ makĩmũcangĩire na wendo. Na MC ũyũ akĩmwĩkĩra idea ciake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ici ti mbia ciakwa nĩ andũ arĩkũ? Andũ aya. Nĩo manjirie ũhoro ũyũ. No atambũrũkia kĩoneki kũrĩ ageni. Ithuĩ ndwarutire mũthuri kwamũka. Ndũkamane onaga tu. Yes. Rĩu kũu Sobea rĩ, andũ arĩa maramuona kũu rĩ, marahũra thimũ na mũciĩ makauga mareciria nĩ arandĩkirwo traffic. Nĩ ũrĩ ena indo. Arahorania kani. Na mwena ũngĩ mũbotoro. Mũbotoro. Na nĩ ararega mũno gũthambio moko. Arenda kĩndũ kĩrathecwo na toothpick. Gakure. Gakure nĩ ambĩte kũrũgama nyeni. Na mboga. Arario na vegetation. Arario na ũhiũ wake. Wa thakame. Ahũrĩrwo thimũ akera andũ atĩrĩrĩ, he namba yaku ĩraheanĩtwo. Wĩ kĩndũ ũracangĩte ngũcokerie. Ngũcokerie we tondũ nĩwe ũragĩikĩirio. We kĩndũ ũraikirie we. Rĩu acio nĩ villagers ararĩrio. Yes. Mũtigane na niĩ biũ. Mũndũ nĩ ahande mĩtĩ gwake. Ona gũkũ Sobea no hande mĩtĩ. Ona gũkũ rĩ, kwanja ũhoro ũcio wa macingira ũnyitĩte makĩria mũno. Nyitĩte thĩng'a mũno. Rĩu nĩ kũrekwo nginya Sobea kũu rĩ. Nĩ kũndũ ombanĩte we. Mĩaka mĩthiangu. Rĩu andũ nĩ marekũa Gakure rĩ, atuĩkĩte ngware ĩrĩa yakũra rĩ, ĩcokaga marima marĩa yenjete yake. Ya mumo. Kũndũ aubĩkĩte kagwaci. Yes, yes, yes. Rĩu ciri mũhuko arahũka. Araririkana. Yes. Nĩ arĩ kamori athecithĩtie thĩ. Rĩu tũrigũ tũu no twĩka atĩa? Ũcio nĩ akũmonia ũhoro matiwonete. Marauga kũu Sobea aretwo Alejandro. Mũcenjeria rĩtwa. Ece ĩkinyĩte Sobea ya kuma ciũmbũ Mũrang'a. Yes, yes, yes. Kũratuĩka mũgũrĩre rĩ. Mũgũrĩre nĩ wa tuta. No cura nĩ one term. Ĩĩ. Cura nĩ no term. No mũrutĩre. Ĩĩ, nĩ wa two Nĩ wa term. two term. Nĩ wa mbiri bora. Nĩ agagĩcoka ciũmbũ indo ciathira. Ĩĩ. Ĩĩ, merĩ namo ti maingĩ mũno. Ti maingĩ kwanja rĩu. Maitangĩtwo. Ũmaingĩrĩtie rĩu rendi rĩ. Yaguo nĩ ũrũgongo. Maingĩrĩtie rendi. Rendi. Ũmaingĩrĩtie madamu rĩ. Nironaga kure ndegũikara mũno. No age gũikara mũno. Hataweza kustahimili maisha ya gani? Maisha hiyo. Mwisho wa kuisha atarudi. Atarudi nyumbani. Naam. Ĩĩ. Rĩu magetereirwo mamwanĩrĩrio. Gakure nĩ wagio mũigaga ciũmbũ. Yeah. Arauga mimi ndio Alejandro. Toka ciũmbũ. Yes. Enderio kire we. Warakiria mũndũ na mũbotoro. Arakiria andũ kanyamu makire. Ĩĩ. Wĩna kĩndũ kanua ndwaragia. Ĩĩ. Gũtiga gũtanga itonga. Ũcio araria nĩ ng'aragu mwakĩrie mũtura. Ĩyo 8 na 49. Tũgĩcoka tũroka gwetha